Arutwo makĩria ya 50 kuma thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Gĩtitũ kaunti-inĩ ya Murang'a mahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa mbathi ĩrĩa ĩkũmakuĩte gũte mwerekera na gũcoka kũgaragara barabara-inĩ ya Makuyu gũthiĩ Ithanga. Mũtino ũyũ wa mbathi ya kambuni ya Kenya Mpya ũhanĩkire barabara-inĩ ya Makuyu gũthiĩ Ithanga kũrĩa arutwo arĩa mekũinũkaga thutha wa kũhinga thukuru magĩire na nguraro njũru. Tũkũrĩ ciana cia cukuru cikuta ciana iria ingĩ. Arimũ a manji nĩ mokire haha a cukuru manji kiboko nĩ mokire na onao maka atĩ manyita ciana icio. Arĩa mauma na ngari ciao arimũ nĩ matwarire ciana imwe thibitarĩ, na arĩa matauma na ngari nĩ moire ikinya rĩa gũteithia rĩu harĩa mangĩhotire. We received a report of a fatal road accident along Kagungu Kirimiri Road. This was involving a motor vehicle registration number KBY 55Y Isuzu lorry of Neo Sacco, Kenya Mpya. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnene wa borithi wa Makuyu Alexander Shikondi oigire mũtino ũyũ ũhanĩkire thutha wa ndereba wa mbathi ĩno kũremwo nĩ kuna kona. When approaching a sharp corner, the driver is said to have lost control and overturned. As a result, several students were injured. The driver unfortunately died at the spot of the accident. Mũtino ũyũ nĩgetha ũhanĩke ciumaga mbathi igĩrĩ na nĩ igũteng'eranĩtie na yuma kona sharp. Rĩu ndereba ũrĩa wĩ mbere hĩndĩ ĩyo kona nĩ yaneneha nĩambĩrĩria gũkinya kinya ngari yake, nake ũrĩa wĩ thutha agĩta kũmũringa na acũngĩrĩria mbathi ĩno ĩ mbere kũgũa. Haha hana gwa ngari ya Haas, hana gwa ngari ya borithi, hana gwa ngari nginya ya Makuyu borithi ĩyo nyene, hana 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 accident nyingĩ mũno. Koguo nĩ tũngĩhoya tũrĩ aikari itũra rĩrĩ, barabara ici ciothe cigerie gũtherio. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ amwe a arutwo nĩ maunĩkire moko, magũrũ na ciĩga ingĩ cia mwĩrĩ kũrĩa matangĩkĩirwo thibitarĩ-inĩ wa Makuyu thutha wa gũteithĩrĩrio nĩ andũ a wendi mwega. Various students were injured and taken to various hospitals. At Makuyu sub-county, 6 students were treated and discharged. At Keno Hospital, we had six treated and discharged, 1 admitted with a fracture, and 2 girls were referred to Thika Level 5 Hospital. Amwe a arutwo nĩ maguthũkirio nginyagia thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5, Murang'a na ũngĩ ũmwe thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta Nairobi kũrĩa rĩu maramũkĩra ũrigitani. At Murang'a, five, at Murang'a Level 5 Hospital, 8 were treated, 1 admitted, 1 referred to Kenyatta National Hospital. The children that were in that bus have been accounted for. That means the ones that have been taken to the various hospitals, we are already following up. Mbathi ĩno nĩ ĩkururirio nginyagia borithi-inĩ wa Makuyu. Keno Sagana Road is under constructions. We have some heavy traffic. The road is a feeder road. The road that the accident occurred is a feeder road. We ask drivers to be cautious, not to avoid overspeeding and reckless driving. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.